Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwenja mũthingi wa gwaka riko cukuru-inĩ wa mũthingi wa AC Olokarau, gavana wa kaũntĩ ĩno Kĩarie Badilisha augĩte makĩria ma mariko 25 nĩmo megwakwo na gũtungatĩra arutwo a natharĩ makĩria ma 24,000 cikaraga mũciĩ ikaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa kũhũta. Kũrĩa aciari angĩ nao mena thĩna mũno, ta handũ ndĩrathiĩte cukuru ũkona mwana nĩ aranengerwo kamondo gatarĩ kĩndũ, no psychologically ageciria he kĩndũ akua, agathiĩ nginya cukuru na akinya kũu mwarimũ akarigwo ũrĩa angĩka. Ũguo project ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩteithia ciana citũ, na ũcũrũ ũrĩa tũramahe nĩ ũcũrũ fortified, ũcũrũ wĩna ingredients cia gũtũma mũkũrĩre wa mwana wagĩre na mahote gwĩka mathomo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ program ĩno ya Nyandarua County Uji program nĩ gũkorwo ĩgĩ-create mawĩra harĩ andũ a Nyandarua na njĩra ta ĩno. Kitchen ĩno twarugũria haha ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩgĩ-serve cukuru kuma 6 nginya 7 iria ciĩ haha hakuhĩ. Tabarĩra ĩyo ya kũhe ciana ũcũrũ ĩrageririo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũmbi Olokarau. Tamu ĩyo ĩrathirire, ũndũ ũrĩa ũronekanire no wĩkĩke. Tabarĩra ĩno yambĩrĩria ĩgũkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria ma 2,000 kuma kũrĩ andũ a kũruga arĩa marĩkuaga cũrũ kuma riko gũthiĩ cukuru iria ingĩ, na mũthia kũhe ciana icio irio tabarĩra ĩyo ya ũcũrũ yakinyanĩra. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithio nĩ kwaga wa kwendia. Twanjĩrĩria na ũcũrũ nĩ tũgũthiĩ hau mbere tuone kana ciana icio ona no makinye handũ makorwo makĩrĩa irio, nĩgetha indo iria andũ a Nyandarua makũragia, waru, mbembe, mboga ikorwo ikĩhũthĩka no ciana citũ. Ũguo ĩno nĩ program twanjĩrĩria haha ũmũthĩ, twanjĩrĩria kitchen ĩno na nĩ tũrenda tũkĩingĩra tamu ĩno ĩkiuga ĩrĩke tũkorwo tũrĩkĩtie kitchen across kaunti itũ yothe ya Nyandarua. Kaingĩ aciari nĩ maremagwo nĩ gũkorwo makĩhe ciana kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ egũthiaga kĩbarũa handũ, ũngĩ nĩ egũthiĩ rĩngĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmahe, no rĩu kana wona goka kamenya kwĩna ũcũrũ rĩ, ona nĩ kagĩaga na motivation na gagekora nginya gakĩenda gũthoma makĩria. Ningĩ nĩ ũndũ wa aciari arĩa matarĩ na ũhoti ũcio rĩ, rĩngĩ nĩ twĩtagio bithi nĩgetha tũhe ciana ũcũrũ, no rĩu nĩ tuona government ya Nyandarua nĩ ĩratũteithia nĩgetha tũhote gũthomithia ciana twĩna mbia kana tũtarĩ. Aciari arĩa marĩ na twana tũnini makiuga nĩ marakoretwo na mũrigo mũnene wa kũrĩha marĩhi ma kũrugĩra ciana ciao irĩ thukuru, na tabarĩra ĩno yakinyanĩra ona namba ya arutwo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.